Thikũ ĩmwe thutha wa kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI kwanĩrĩra nĩ ĩkarekereria riboti yayo kiumia gĩũkĩte thutha wa kũheo gĩathĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũteti wĩgiĩ riboti ĩno nĩ ũthire na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũmũthĩ gũkũ atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte magĩtarĩria mĩrũgamo yao wĩgiĩ riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, atongoria a kĩama kĩa Jubilee na makĩria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ mendekithĩtie mũtongoria wa ODM Raila Odinga yeherie kuuma ũteti-inĩ wa Kenya, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagucĩrĩria kũmenyita mbaru wona akorwo ti ũguo maregana nayo. Kama kabisa tunataka kumaliza fujo baada ya uchaguzi, shida ya uchaguzi ni Raila Odinga. Akishindwa analete fujo. So muongeze hiyo recommendation. The only way to end electoral violence is a recommendation that Raila Odinga should exit from Kenyan politics. Then you're so common. Sisi kama wamama wa Kenya tumekataa kudharauliwa, tutasoma, na kama haiingizi shida zetu za maji, za stima, za hospitali, za pesa mashinani, wajipange. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka kumana na ndũgamano ĩrĩa yeyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Kibra, kũrĩa Jubilee ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩra ODM na gũkorwo matuthũrire ngũĩ iria ciayumĩririe, gũkũ nginya amwe magĩthingĩrĩria Raila acũnge mũhera kũrĩ bũrũri kumana na ngũĩ icio. Kama tutatekelezea akina Raila viti na wengine ni sawa, tutawatekelezea. Kabla hatuchatekelezea hao viti yao, kazi ya vijana na wasichana iwekwe ndani. Ile watu walikuja wakaja pande hii wakasalimia mkubwa wetu. Kama wanafikiria watatumia hiyo ate ndio ya kuwapatia mamlaka, ate ndio ya kupiga naibu rais wetu, hiyo itaaguka asubuhi. Ile mtu anasikia ako na nguvu kama Samoei, wakutane kwa uwanja, walimande ule mwanaume tupeleke State House. Lakini hatutaki vifaranga wa broiler wa kutengenezwa ndani ya maofisi. But when you say it is them versus us, it is you versus me, then that is not the unity the president is talking about. Kwa hivyo hii maneno ya tsunami, tafadhali, hakuna vile tsunami inaweza kuwa na maneno ya reconciliation. Tsunami ni kuua, tsunami ni kufagia. Mwena-inĩ wake Ruto ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa President Kenyatta mũthenya wa ira akĩũria Akenya maheo mweke wa gwĩthomera riboti ĩno nĩguo gwĩtuĩra matua mao kĩũmbe, makĩria kuona kĩoneki kĩa othe ta atongoria na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Hata kama upendi maoni ya mtu fulani, usimuite takataka. Huyo pia ni Mkenya, maoni yake ni ya muhimu, so that we can have a national conversation that is respectful, that is focused on facts, that unifies the country and that brings reason, so that we can establish solutions to the challenges that face us as a nation as we go into the future. Gũkũ maitho mothe makĩerekerio kiumia gĩũkĩte nĩguo kuona maũndũ marĩa mekwendekithio riboti-inĩ ĩno ya BBI. Ũteti ũyũ rĩu wonekete gũkorwo arĩ o kĩambĩrĩria gĩa ũteti mũhiũ gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti kumana na ndereti ĩno ya BBI. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.